Na karibuni sana. Yes, karibuni sana. Welcome. Kwaro ate hwaini. Mwe sawa? Ndaiga njuke na guku ga vacation kanini we. Ga vacation ga mathaa maigana ona. Njoke ndimutige. So karibuni sana. Thank you so much. Mwiroreri wa Barothi wa Thayu TV, karibu sana. Tukako musharia kundu na Mr. Maina, how are you? Yeah, man. Ugo salama? Kabisa. Sanitize. Thank you. Mwiroreri witu wa Barothi TV. Yes. Niĩ njĩtagwo Maina, kuma kwa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Mariland. Oh yes. Na o rĩngĩ ndoka twĩna Barothi wa Thayu ndakũrehera we live. Ĩyo hwaite tũraga hithaga atĩ ndahera kuonekana andũ thauti yake iguĩkage twanyitana nake niĩ ndĩmũigaga matawa-inĩ. Hoiti nĩreherire ndĩratigwo na mburu ndĩraneana Hoiti. Exactly. Na yakwa ndĩtwo Mariland ona kuro gwe andĩkĩtwo Mariland. Ĩni nĩ wega gwĩtwo mũthikĩria twĩ haha rĩ kana mwĩroreri rĩ. Yes. Tũrũgamĩire Mariland na nĩkĩo twoka haha na ti mũthenya wa mbere witũ gũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ wanoka gũkũ. Nĩguo. Yes. Koguo karibu sana. Na we aratwĩrora nĩ njũĩ ndũrĩ mũgeni mũno na ithuĩ nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo tũgũkirĩire thikũ cigana ũna ũkarigwo by the way rĩ gwathire atĩa gwakinyire ha twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ kĩũria gĩothe ũkwenda kũmenya kĩa Mariland ndiko hapa nĩ ngũkorwo ngĩgũcokeria na mũrũgamĩrĩri mũnene nake nĩ ũkorwo agĩgũcokeria. So Njĩtagwo Barothi wa Thayu niĩ twĩna Mr. Maina kuma kũrĩa Mariland Realtors Limited na twĩ kũndũ gwĩtagwo atĩa? Thank you. Reke nyambe njĩre mwĩroreri witũ ndĩmũtarie kũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Barothi wa Thayu. Ithuĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo thĩinĩ wa Kajiado County na twĩ handũ hetagwo Kisanju. Na Kisanju ti haraihu mũno na Kitengela Town. Arĩa moĩ ũhoro wa harĩa tũrĩ kana gũkũ tũrĩ wĩ Kitengela Town ũgũkora barabara kana highway ya gũthiĩ Kajiado ĩrĩa ĩthiĩte nginya gathi kũndũ gwĩtagwo Namanga. Ĩyo nĩ highway. Ũke handũ hetagwo KAG University. Na wona wakinya KAG University rĩ ũgũthiĩ kilomita ithatũ tu peke yake ũkinya handũ hetagwo Kisanju barabara-inĩ ũcoke wĩingĩre mita 100 kuma highway-inĩ ũkore Barothi na Maina wa Mariland harĩa tũrũgamĩte thĩinĩ wa buroti iria tũkoretwo tũgĩkwenderia. Na mũthenya wa ũmũthĩ tiguo mũthenya wa mbere Barothi gũkorwo twĩna mũthenya wa gũkũ. Nĩtũkĩte mangĩ merĩ. Nĩtũkĩte hĩndĩ ĩngĩ na andũ makiuga nĩ tuona Barothi. Maina nĩ wekaga nĩ gũtũrania Barothi akoragwo ahana ũguo nĩ mũtungu ũguo nĩ mũkeni ũguo na maũndũ macio mothe nĩ mega. Ũmũthĩ rĩu twagĩũka na ndeto ingĩ tũrenda gũkũhera ndeto ingĩ njega na ndeto thaka nĩgetha we ũratigwo na thutha rĩ ũmũthĩ ona ũkorwo wĩ thĩinĩ na mũndũ ũgũkorwo na kĩũria oro gĩothe rĩ tũgĩthiaga na mbere rĩ ũkorwo na kĩũria rĩ twandĩkĩre no tũũrie nĩ tondũ tũgũcokeria o haha mĩtambo-inĩ. Oh yes. Na mbere ndarĩ twambe tũmahe namba iria tũkũhũthĩra nĩgetha wakorwo na kĩũria kana nĩ ũrenda kũhũra thimũ ũkũhũthĩra namba ici igĩrĩ. Namba ya mbere nĩ 0798 008 008. Iyo nĩ namba ya Barothi. Macokera rĩngĩ 0798 008 008. Iyo nĩ namba ya mbere. Namba ya kerĩ nĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Maina. Nayo nĩ 07 20 203 721. 0720 203 721. Iyo ti ya kambuni namba. Ĩyo ti ya mũndũ wa wĩra, ĩyo nĩ yakwa. Personal number yake. Personal number. Nĩgetha ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe ũngĩenda kũnjũria, niĩ wona wanjũria nĩ ngũgũcokeria na nĩ tũgũgũtarĩria maũndũ marĩa mothe ũkwenda kũmenya. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna nyũngũ njega ya mbemba-inĩ. Ĩ maũndũ mega Barothi. Oh yes. Na tũkũmba gũcokia ciũria. He kĩũria njũrĩtie atĩrĩrĩ. Mĩgũnda ĩno ya Kisanju rĩ, mũndũ nĩaretĩkĩrio kũrĩha na deposit. Twambĩrĩrie na kĩũria. Thengiũ mũno. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na nyambe njuge atĩ buroti ici cia gũkũ Kisanju haha tũrũgamĩte twĩna Barothi wa Thayu. Tũrũgamĩte mita 100 kuma highway-inĩ ya kuma Kitengela gũthiĩ Kajiado. Koguo twĩ mita 100 tu. Ona ndĩ haha nĩ tũrona ngari iria cirahĩtũka harĩa ũguo na nĩ tũgũkuonia. Mita 100 kuma highway-inĩ haha tũrũgamĩte no mũgũnda ũmwe wĩ mbere itũ na ithuĩ tũgakorwo twĩ haha ũguo. Buroti ici nĩ buroti commercial na tũcirengete na size ya 50 by 100 na 50 by 100 tũgĩcigweta tũgwetaga 50 by 100 tondũ twaragia in terms of feet or foot nĩcio twaragia ũhoro wacio. Bei ya mĩgũnda ĩno kana buroti ici rĩ
nĩ mirioni 1 na 500,000 na mũndũ ũcio woria kana no etĩkĩrie kũrĩhaga kahora rĩ anja nĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtie gĩtũmi nĩ kĩ nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ tũrenda kũhingĩrĩria na thutha na hatirĩ mũndũ tũrenda tũmũtigana atĩ kando ũguo tũrenda andũ othe mũndũ wĩna wendi egĩre buroti ici nĩ buroti commercial gũkũ tiguo ũka kũhanda barũthi yate ũkĩgũra ũhande matharũ haha ũguo tarĩu ngũrie nĩ wagũra ĩrĩa ithĩti highway 100 meters kuma highway no ũkĩhande mboga haha ona ĩkorwo nowe onawe kono ũratwĩrorera rĩ mita igana rĩmwe kuma highway-inĩ rĩ nĩ kũhanda ũngĩhanda kana ũngĩaka mũkawa kana ũngĩaka kĩmocanĩti kĩnene kana petrol station kana kĩmũkawa wakĩrĩma nĩkĩ haha mathabu ma kũrĩma barũthi rĩ haha reke tuge ca haha mũndũ areciria ũka kũrĩma haha ũka wĩna meciria ma kũ-invest kũ-invest na indo ta mũkawa tũthiraga na itonga nĩkĩo tũrakũrehera nginya handũ ta haha prime 100 meters kuma Namanga highway handũ ũkũhota kũ-invest wega na kĩrĩa gĩothe ũngĩenda ũiguĩte ti wega hau nĩ hega mũno barũthi na nĩ wega ndĩna ũhoro wa kĩeha kĩrĩkũ ningĩ ndĩna ũhoro ũtarĩ wa kĩeha ndũgakĩre ningĩ ndũgatũme mwĩroreri ningĩ ambie kũmaka rĩu ũhoro wa kĩeha rĩ nĩ ũrĩkũ tondũ na ino nyenda kũũmenya tondũ wa rĩrĩ nĩmenya twĩ live twĩ live ndũĩ wahota kuga ũhoro wa kĩeha twĩ live haya so ũhoro ũrĩa ndĩnaguo wa kĩeha nĩ atĩ tũtigĩtie buroti 3 peke yake only 3 ũhoro ũcio nĩ wa ma na nĩetĩkania naguo haleluya rĩrĩa tũrĩte barũthi rĩ nĩ twamerire atĩrĩrĩ buroti ici rĩ nĩ buroti iria iratigarĩte buroti 8 peke yake rĩrĩa tũrĩte ha wiki ĩrĩa thiru na tũkĩmera buroti icio 8 rĩ tũrakĩrĩ na thogora wa mirioni 1 na 500,000 na barũthi ona tugano ha twathire gũkua taito icio rĩ taito nĩ twokĩrĩra cio haha nĩũgũciona ciona video-inĩ icio ingĩ tareke nyambe njĩre mwĩroreri witũ ũhoro wa buroti ici nĩ 50 by 100 tũrakĩrĩ na thogora wa mirioni 1 na 500,000 ũkamba ũkaiga deposit ya 500,000 balance tũgakũhe mĩeri 3 ya gũkorwo ũkĩrĩha no ririkane andũ manerwo ũhoro wa taito atĩ wagũra buroti icio rĩ taito ciĩ gwa surveyor nĩ hĩndĩ cirakuo ikuoya mweri ithuĩ tũrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ taito cia buroti tũrakwenderia rĩ cirĩ tayarĩ nawe ũkũhota kũrĩha buroti ĩno yothe cash taito yaku tũrathiĩ kwa wakiri twandĩkanĩre tũgũcainĩre tũgĩkĩre indo iria document iria ciagĩrĩire na tũkwĩre thiĩ transfer kana wakiri wako transfer ndeto iria andũ maheagwo ngano nyingĩ cia marimũ yeterera taito aka mweri ũmwe agetigĩtia nini tũtirĩ na ndeto icio ciothe ithuĩ ta Maryland twambĩte gũ process taito cia mũgũnda ũyũ tũkarĩkia tũgacinyita na guoko ũguo tũgoka tũgakũrehera tũgakwĩra atĩrĩrĩ o buroti ĩna taito yayo nĩgetha andũ acio meciragia atĩ werwo nĩ buroti nĩ ũkũhenio kwanja andũ acio makona nganja atĩ buroti nĩ ũrahenio rĩ toka gwitũ wambe tũgũrĩre thimũ ĩ na uge ndũkũrĩha ũtonetio taito yaku ĩ metha igũrũ wona twakũra taito yaku ndĩrĩ ho rĩ ume ũthiĩ na mbia ciaku no wona twakuonio ũmenye atĩrĩrĩ ndeto iria tũrakwĩra haha rĩ tũrakwĩra ũhoro wa ma na rĩu barũthi andũ aya rĩ ithuĩ tũtiamenya harĩa tũrĩ nĩ ũngĩamonia ngari harĩa tũrĩ mone harĩa tũrĩ rĩ twĩ barabara-inĩ haya kĩnĩ monie ngari ndeto iria twaria rĩ tũmeraga ndeto cia ma nĩ andũ arore na thutha we ũratwĩrorera ũrore na thutha good ta njĩra nĩ ndũ iria irathiĩ nĩ hareheragwo nĩ ti wa rũthiomi nĩ wa maitho haya atĩrĩrĩ iria nĩ ndũ ũtũraria ũhoro wa 100 meters ta monia ngari iria nyingĩ cia rĩtara-inĩ kũrĩa cigĩũka barũthi nĩgetha rĩrĩ wona twamera ngari ũrĩa ciũkĩte rĩ makamenya atĩ tũramera ũhoro wa ma twĩ mita 100 mũthikĩrĩria witũ kana mwĩroreri witũ kuma highway-inĩ ya kuma Kitengela gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Kajiado kana ĩgathiĩ Namanga ũkaingĩra Tanzania na nĩkĩo tũramera 100 meters from the highway na buroti ici nĩ cia 50 by 100 iria tũramerire na thogora ũrĩa tũramera o rĩngĩ nĩ mirioni 1 na 500,000 ũkarĩha deposit ya 500,000 balance tũgakũhe mĩeri 3 ya gũkorwo ũkĩrĩha ta mera kĩganda kĩrĩa nĩ gĩakĩ kĩganda kĩrĩa kĩharĩa rĩ kĩrĩa gĩtagwo Capital Blocks and Pavers nĩ gĩa gũthondeka kaburo karabati ikĩngĩ cia kagoto na indo iria ciothe ciumanĩte na ũhoro wa kagoto na thitima harĩa nĩ kĩho harĩa naho rĩ mĩtĩ-inĩ ĩyo barũthi ĩyo ĩroneka mĩingĩ harĩa rĩ ũrĩa nĩ mũkawa wĩ kũrĩa thĩinĩ wĩtagwo Eden Eden Park
ora nä må kaga tå roneka kå rä a thä inä kå rä a nä kå ndå barothi nä gå thaka kå thä inä nä hairigicärie na kamå rä u barothi å ngä rora harä a tå rä rä nä å kuona atä twä barabara-inä å rä a nä må ndå wakä te må kawa na to må kawa ona å ngä coka wone nyå mba tarä u ä rä a ä harä å guo rä gå kå kwä na nginya neighbors nä wega andå mamenye kwä na neighbors må rakaie gwä ciria atä tå roka gä thaka-inä no arenya andå makä te manyumba nyå mba ä rä a barothi no mene ya kä ndå milioni rä rä arabu nä 89 hau å guo na nä maconä tiguo ä rä a ä mbere nä mbere nä o maconä tie ä roneka harä å guo nä bangarå na rä u barothi ona å ngä rora rä ona å ngä rora rä tia kugucia må no nä gå the surrounding nä å kuona aya nä andå mairigä te mä gå nda yao wa kå guo na nona mairigä te na tå kä ingä twega gå kå guo gå kå guo na ningä må thikä rä rie kana mwä roreri ona wona hihi ta kwä na nduma rä ti nduma kå rä nä matu marä a maigå rå ma mbura ona twetere na mbura ya mbekie nä atwota gå kwä ra å horo wa mä gå nda ä no na mä gå nda ä no barothi rä nä mä ega må no mburoti ici nyanya rä nä tå rendirie ciothe cirarä ho na tå tigä tie mburoti ithatå peke yake na mburoti icio ithatå må thä icio tå raheana icio nä cio tå raneana må thenya wa å må thä mbå wanjähia gå kå koguo wambui wanjähia gå kå mamu itå kwerwo atä a twere guoko wambui wanjähia nä twakuona nona akä oya guoko ona oire guoko we are back rä u rä barothi werä nä njä ra andå nä marigagwo atä rä rä barothi rä kaä athire mä gå nda-inä na rä u twä nawe gå kå nä guo kamere atä rä rä tondå nä woka rä wona atä a we wa mbere rä tondå kä å rä kä woria kä mbere kandathire mä gå nda-inä rä andå aya no manjä hokeire wä ra å yå tå kä hingå ra nyå mba ya Hiram makiuga ä barothi twethagä re mä gå nda wona mä gå nda mä ega tå ngä gå ra na ä na taitå rä å gatå rehera nä kä o ndä marehagä ra na o enyewe no mandå magä re nginya nacio Kiserian kwä ngä ciä nako matu nako na othe no ngå coka njå ke haha ndä menderie bata nä kä ndå kä u gä korwo kä genuine na gä korwo nä kä ndå kä ngä hota gå teithia andå arä a maratwä rorera haha na gä tigakorwo kä na macira kana mathä na maingä bata nä å korwo wä må gå nda må theru na nä kä o nyitanite na Mariland Realtors Limited tukorwo tukienderia andu kindu genuine kindu gitari na issues kindu kina taito riu nio ritana riria rikorwo ri inene ukiga kundu guku turi ni kundu guthaka hindi ya wona twakuonia barabara iyo tukwendaga gukuonia atiriri twambie gukuhe ideas cia niki ungihota gwikana handu haha tureko iria ni ngari ri na haha ni haha turugamite ni mitegena rimwe kuma haria highway-ini ri so meaning ni kuga he kindu ngi no he undu ngiteithania na barabara ino he kindu ngiiga haha gikorwo gigiteithika kana ukorwo giteithika direct kumana na barabara ino barothi haha turugamite ri nä mitigana rimwe kuma highway-ini ya kuma Kitengera guthie nginya kuria mwena wa Kajiado igathie na Manga ukaingira Tanzania na riu tore mitigana rimwe ri nä kandu ga atiriri nä wega andå ma understand buroti no ĩrendio 1.5 nĩkĩ na ndĩmere ũndũ ũmwe area no tũkĩendia buroti ĩmwe 1.5 nĩ ithuĩ tũrendia buroti ĩrĩa cia raithi mũno tondũ andũ arĩa matũrigicĩirie marendia mirioni 2 na mbeca ona mirioni 2 na nuthu no rĩu rĩ ithuĩ ta Mariland twĩna barothi haha rĩ na nĩkĩo twĩna barothi nĩgetha rĩrĩ wona twaheana nĩ tũraheana rĩ barothi akarora akona atĩrĩrĩ twauga nĩ mĩtaigana rĩmwe kuma highway-inĩ rĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma wona twauga handũ haha nĩ kũndũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima rĩ actually ici nĩ thitima barothi ciatũkĩire haha ũguo mĩciro no ona haha ũguo mahũthagĩra maĩ ma kanjũ na nĩ wona nginya drainage ya kũndũ gũkũ ti kũndũ kũngĩaraha maĩ na ti kũndũ kwĩna mĩambato kana irĩma icio nene no nĩ kũndũ gũikarĩte wega atĩrĩrĩ ona maĩ gũkũ matingĩaraha rĩu tagĩthikĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ to nginya ũrĩhe buroti ici cash andũ mauga no nĩ wega tuge atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna cash rĩ ndũrĩhetwo kũne taito ũikare nayo tondũ taito ĩ metha igũrũ taito ĩrĩ ho angĩkorwo wĩna cio rĩ ndũrĩhetwo kũnengere taito ũikare nayo andũ mauga atĩrĩrĩ atĩ twĩragwo taito ciĩ tayarĩ no wathiĩ ũkeragwo weterere mĩeri anga igana ũna barothi nĩ mũira taito ciothe ciĩ metha igũrũ hatige tũtigĩtie nĩwe wona wagũra rĩ tũkũnengere taito yaku na tũgũ-transfer ndona madamu ũretwo Suzy akĩũria atĩrĩ akiuga atĩrĩ atĩ cio itũ nĩ njega mũno Suzy tũrĩega mũno ĩ we nawe wĩ mwega he Stanley Macharia aroria how can I get there ũngĩenda gũka gũkũ Stanley rĩ reke ndĩmũhe namba yakwa tondũ rĩrĩ kana yaku nĩ rĩrĩ gũkũrehe gũkũ tũgũkũrehe tũhũ tũtigũgwĩtio ciringi ona ĩmwe free of charge na tũgĩũka tũkamba tũkuonie mapu ya mũgũnda metha igũrũ na nĩ wega mwĩre akarehwo nĩ ĩno atakĩmĩũĩ rĩu nĩ arona itawa rĩu nĩ arona nĩ macini nene ũguo Stanley
Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũka gũkũ mũgũnda-inĩ haha tũrũgamĩte rĩ, ũrabatara kwaranĩria na niĩ kana warie na barothi, na reke ngwĩre namba yakwa ya thimũ na barothi akwĩre namba yake, nĩ tondũ namba yakwa rĩ, na nĩ wega ũmĩandĩke, na mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria rĩ, mũndũ ũngĩkenda gũkũria kĩũria oro gĩothe na mũmenye buroti nĩ ithatũ tũrabatara andũ ũtiga kwaria ta buroti ici ciĩ nyingĩ tũrabatara andũ atatũ kana mũndũ ũmwe agũre ciothe ũtiga kwaria ta rĩrĩ ta cirĩ nyingĩ twĩna buroti 50 haha ũmaheage hope tunaona ciũria na gũka iroka Maria marioria where how much haya units Njoroge want to buy and pay pole pole Helen Macharia I know the place it's nice rĩu rĩ Helen Njeri auga ti Helen Njeri auga ũmũtaũ Maria Mari rĩ auga where how much reke nyambe ndĩmũcokerie Maria twĩ kũndũ gwĩtagwo thĩinĩ wa Kajiado County na Kajiado County hĩndĩ ĩrĩa Nairobi ĩretirwo Nairobi Metropolitan haha tũrĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan na distance ya kuma haha tũrĩ gũthiĩ nginya Nairobi Town Center nĩ kilomita 40 nĩkĩo gĩgatũma njuge tũrĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan rĩrĩa borders cirahingagwo rĩ gũkũ gũtirahingagwo tondũ gũkũ gũtakorwo kwĩ Nairobi koguo nĩkuo twagĩrĩire gũthiĩ Nairobi no twĩ thĩinĩ wa Kajiado County wona wauma Kitengera andũ aingĩ moĩ Kitengera nĩ ũndũ wa kanyama tondũ nyama yao nayo ĩkĩrĩ njega mũno ũgũka kilomita nini mũno ũkinye university ĩtagwo KAG ũkwatoka university ĩtagwo East African University ũkĩhĩtũka ĩngĩ ĩtagwo KAG University na hena university ĩrakwo handũ hakuhĩ Kampala University ĩrĩ hakuhĩ proposed na harĩa mũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ tũrĩ hakuhĩ na andũ metagwo Wanadege Sacco arĩa moĩ ũcio nĩ muungano wa andũ arĩa makoragwo kũrĩa airport mena mĩgũnda reke ndĩmwĩre nĩ ndauga rĩngĩ haha tũrĩ hetagwo Kisanju na tũrĩ mita 100 kuma highway-inĩ ya kuma Kitengera gũthiĩ Kajiado gũthiĩ na Mango kaiga Tanzania tũrĩ mita 100 tu na haha tũrũgamĩte rĩ nĩ tũrona ngari ikĩhĩtũka na tiga mũgũnda ũmwe wĩ mbere itũ rĩ hatirĩ mũgũnda ũngĩ kũndũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima nĩ kũndũ kwĩna andũ makĩte nĩ kũndũ kwĩna andũ maraka ũrĩa na mũkawa wĩ harĩa ũguo ũrĩa anya andũ makĩte kũrĩa ũguo nĩ kũndũ kwega kũndũ gũkũ rĩ andũ aya marĩ neighbors the neighborhood nĩ andũ ũrona andũ aya kĩrĩa gĩgũcoka gĩtegemanio wa barothi reke ngwĩre ta mũndũ ta ũyũ haha rĩ nĩ ũkuona ũyũ nĩ mũndũ wĩharĩirie gwaka mũkawa mũnene mũno ũyũ nĩ airigĩte haha tũrũgamĩte twĩ barabara-inĩ ĩno nĩ barabara ĩngĩ ya kũingĩra gwa mũndũ mũciĩ koguo rĩ nĩ ndamũtarire ndamwĩra atĩrĩrĩ twĩ thĩinĩ wa Kajiado County handũ hetagwo Kisanju kilomita nini tu kuma Kitengera town ũkinya handũ hena East African University KAG University na baba-inĩ ĩno ya Namanga barothi rĩ tũka twĩ mita 100 nĩ tũrona ngari twamonia ngari wega ona tũkũmonia rĩngĩ no reke wengĩ nĩ tũrona ngari ikĩhĩtũka harĩa ũguo kwĩna maĩ na kwĩna thitima buroti nĩ cia 50 by 100 buroti ici rĩ taitũ tiĩrĩa ya kwĩrwo barothi wĩna ma nĩ ũmĩonete taito tuonoka nacio thĩinĩ wa video icio ingĩ na tũkamuonia ũguo cia wabici na itigarĩte ithatũ itigĩte buroti ithatũ buroti icio tũrabatara andũ atatũ o mũndũ buroti ĩmwe kana andũ erĩ ũmwe agũre igĩrĩ ũmwe agũre ĩmwe kana mũndũ ũmwe agũre ciothe na tũngĩona mũndũ ũkũgũra ciothe no tũcire we no tũmũrengere kamwe nini no tũcire no ndienda ũkahau tũngĩona mũndũ no rĩu rĩ buroti nĩ cigana nĩ ithatũ barothi nĩ twarĩa ngĩthiĩ kũgũra njini uge ndĩragũra ithatũ nengera kĩndũ ũrengerwo 10 akwe customer nunua tu moja wacha na hiyo ingine rĩu rĩ ngakiuga atĩrĩrĩ kĩũria gĩaka mũndũ ũcio ũkwenda kũmenya kũrĩa tũrĩ rĩ nĩ ndamwĩra atĩ harĩa tũrĩ rĩ twĩ thĩinĩ wa Kisanju na Kisanju nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado na tũrĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ rĩrĩa Nairobi ĩgakũra na ĩkũre biũ rĩ na itarĩ na Kitengera rĩ ona haha tũrĩ rĩ hatigĩrwo Nairobi nĩkwenda kũheana assurance atĩ mĩgũnda ĩno yothe mũrona ngĩendia tondũ nĩ mũkũnyonanga mĩgũnda-inĩ nĩ kĩndũ nyambĩte gũthuthuria nĩgetha ngĩmũrehera maũndũ makwa njĩkaga na ũtheri na nĩkĩo wonaga ngĩ-update nginya project iria ciothe ndĩreka atĩ we ũragũra mũgũnda ũyũ kana we ũkũgũra kĩa gũkũ ndũkaigue wĩna wasiwasi ona hanini taito ĩho ĩ tayari na nĩ kĩndũ genuine ndũkaigue wĩna wasiwasi ũkĩgũra product yothe kana kĩndũ gĩothe ũkuona ngĩendia nĩ nyambaga gũthuthuria nĩgetha make sure atĩ kĩndũ gĩothe ndĩrakwĩrĩra ĩkorwo wĩ Kenya kana wĩ diaspora mbeca icio ciaku nĩ ndĩracivalue na ngamenya atĩ nĩ ũthũkũmĩte mahinda maingĩ ani nĩ cinogeire ũguo ndingĩtĩkĩra kũrehera kĩndũ gĩtarĩ genuine ũguo nĩ gũtigĩrĩra maũndũ mothe me sawa na twĩrwo we look very nice. Thank you. Look very nice. Me and you both. Oh, both. Yeah, you both look nice. Arafu Faraudhi andũ amaroria atĩrĩrĩ how big and the cost? Cosmo Bula aroria can you pay on installments? Ateretwo sweetheart.
Ndĩraigua hira mwaki gweta sweetheart twĩraigu. Oh, gacoka ngathi gwĩkenia ngũrũre nĩ mote. Haya, ũyũ nake aroria thogora. Rĩu anĩrĩra thogora. Thogora rĩ, ndauga atĩrĩrĩ, mbura nĩ ya 50 by 100. Na ndauga wega mũno. Thogora rĩ, nĩ mirioni 1 na 500,000. Na ndauga area no rĩ, mbura icio tũrendia cia raithi mũno. Na nĩkĩo mbura icio tũranĩria cirathiĩ na ihenya ũguo. Tondũ wa mbere, taito ciĩ tayarĩ, na thogora wa mirioni 500,000 tondũ nĩ mbei ĩrĩ kũringana na area no rĩa rendio rĩ. No ũrĩhe mbeca icio ciothe. Na ningĩ ũkothe na ciothe rĩ, no ũrĩhe 500,000 nayo balance rĩ, tũrĩhe o kahora. Ririkana icio tũrendia twĩ kambuni ya Mariland Realtors. Koguo rĩ, tũtirĩ handũ tũrathiĩ kũgũrana nawe mũgũnda atĩ tũikare handũ mũkawa-inĩ. Ũrabatara gũka wabici citũ twĩ Thika Road, Mountain Mall 3rd floor. Kũu nĩkuo wabici citũ irĩ, woka nĩ ũgũtũkora. Na ningĩ ona ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe ũngĩenda kũnjũria niĩ personally ndĩ ta Maina rĩ, kana ũrie barothi rĩ, ũgũtũhũrĩra na namba ĩno. Namba yakwa nĩ 0720 203 721. 0720 203 721. Koguo rĩ, namba ĩno ũkũnyita nayo. Na ningĩ ũngĩenda kwaria na barothi mwenyewe, ũyũ ngũreheire ũramuona live. Ũyũ wĩkĩte verification akona maũndũ ma mũndũ nĩ mwega, document ciĩho, ũhoro ũcio tũraheana wa marĩ, ona Kenya gũkũhe namba yake. Okay. Na itana kũhe namba tũcokere thogora tuge nĩ 1.5 million. Nĩ tũiga no ũrute deposit ya 500,000 icio ingĩ waiga mũndũ arĩhe kwa ihinda rĩigana atĩa? Mĩeri 6. No ningĩ rĩ, barothi rĩ, ũrathimũ nĩ tũkwaria tondũ wa rĩrĩ. Nĩ tondũ no ũkorwo deposit ya mana kana na ya mirioni. Rĩu tũtirenda gũtiga mũndũ ũmwe thutha. Tũramera atĩrĩrĩ, ithuĩ ta kambuni ya Mariland rĩ, niĩ ndĩ ta Maina nawe wĩ ta barothi rĩ, bataitũ nĩ kũnyitĩrĩra andũ. Kũnyitĩrĩra andũ. Cokia gĩkĩ kĩa na ihenya. Angĩkorwo ndĩ nja wa bũrũri rĩ, nĩ mũndũ woria Helen Wanjiru, I can't come to the office, I'm out of Kenya, give us more details. Yes, reke ndarĩrie nĩ ũndũ andũ marĩ nja wa bũrũri. Nĩ wega mũno Helen nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩaku. Na worĩria andũ aingĩ mũno. Na worĩria nĩ ũndũ andũ aingĩ mũno. Tondũ actually mĩgũnda ĩno rĩ, barothi no mĩona andũ arĩa majority rĩ, nĩ andũ ciara kuma na kũu ũguo. Na process itũ haha ya kũgũra mũgũnda ũyũ hana atĩrĩrĩ. Wewe wĩ harĩa ũrĩ no ũkorwo ndũrĩ na ũhoti wa gũka thĩinĩ wa kambuni itũ, ona ndũrĩ hakuhĩ na Kenya. Nĩ arĩa magũrĩte marĩ nja wa bũrũri. Yes. Ndũrĩ na ũhoti wa gũka Kenya. No ngore bezi ũndũ ũmwe. Tondũ nĩ tũĩ maũndũ nĩ mathũkanire mũno rĩngĩ andũ magire kwĩhokana rĩ. Ithuĩ ta twĩhoka twĩ na barothi wĩke wega ĩ. Tondũ ndũngĩaga mũndũ ũngĩtũma rĩ, ũmwĩre atĩrĩrĩ, ahũre namba ĩno itũ na ũmũtũmĩre namba atũhũrĩre. Wa mbere oke one wabici. Wa kerĩ one taitũ. Wa gatatũ rĩ, tũmũrehe mũgũnda-inĩ free of charge. Wona twamũrehe mũgũnda-inĩ rĩ, tũmuonie mũgũnda nĩguo ũyũ. Mapu nĩ weno, mburoti nĩcio ici, na ĩrĩa ĩtigarĩte rĩ, nĩ weno na nĩ weno. Tume nake tũthiĩ tũrarĩria mũndũ hĩndĩ ĩyo, tũgũtware nginya Kajiado kwa mĩgũnda. Ũthiĩ wĩke mũgũnda waku search. Wona waiganĩra rĩ, tũcoke oro kũrĩa tũkumĩte. Tũthiĩ kwa wakiri. Twathiĩ kwa wakiri rĩ, ũtũtũmĩre details ciaku. Na tũkorwo tũkĩanĩria nawe na wakiri. Ũtũtũmĩre details ciaku. Twandĩke agreement. Akorwo arĩhe mbeca ciothe rĩ, ũtũtũmĩre passport ithatũ, ũtũtũmĩre PIN namba yaku na kĩbandĩ gĩaku. Tũgwĩkĩre transfer yũke rĩtwa-inĩ rĩaku. Tũcoke tũgũtũmanĩre taitũ yaku kũrĩa ũkwenda. Ũngĩkorwo na mũndũ ũkwenda kuoera nĩ ũkwera. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda taitũ yaku yũke nginya kũrĩa ũrĩ rĩ, tũkũmenyana na DHL. Na kana ona ino ngũrehere. Gũtakĩrĩ kũndũ kũnene gũkũ thĩ. No ngũrehe wĩ harĩa ũrĩ. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, wewe wĩna kũu kũraihu rĩ, tũma mũndũ aranĩrie na ithuĩ, tũgoka tũmuonie ground. Nĩgetha rĩrĩ, tũgoka tũrĩ mita igana rĩmwe kuma highway-inĩ barothi rĩ, mũndũ ũcio angĩũka oke akore nĩ maheni tũraria rĩ, ndakagũre. Ona akwĩre atĩrĩrĩ, andũ nĩ mararia maheni, kũndũ kũu marĩ nĩ kilomita igĩrĩ kuma barabara-inĩ ũguo, nĩ maheni marakũhenia. No akwĩra nĩ marĩ, nĩ tũgũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Na tũgũcoka twandĩke agreement, twacoka twandĩka agreement ĩyo rĩ, tũgũtũmĩre ũthome. Wona waiganĩra rĩ, ũcaine mwena waku, na ithuĩ tũcaine mwena witũ. Haya. Ciũria nĩ nyingĩ mũno. Susan Macharia how much? Haya, sweetheart uga kwĩhokeka gwaku nĩkuo gwatũmire tũkwĩhokere. Thengiũ mũno sweetheart. Sarah Kĩama uga plot ziko wapi kwa wenye tumeingia late. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Helen Wanjiru uga mũgũnda wĩkũ? He mũndũ ũngĩ woria, he mũndũ ũngĩ ndona haha akĩũria atĩrĩrĩ, wĩ KAG University rĩ, nĩ Margaret Kamau. Ni how long kutoka KAG University? Haya, reke njoke ciũria ici cierĩ. Kũrĩa mũgũnda ũrĩ na wĩ KAG University. Wĩ KAG University rĩ, ũgũka kilomita 3, ũke ũtanakinya kĩganda-inĩ gĩa Capital Blocks.
thutha hanini rĩ niho mũgũnda ũrĩ na wĩ barabara-inĩ rĩ ũngĩhũgũra nĩũkuona mũgũnda wĩirigĩtwo na ikĩngĩ cia concrete no kairigwo na thĩ gĩngĩ hau niho mũgũnda ũrĩ mita igana rĩmwe tu kuma highway-inĩ koguo rĩ gũkũ ndamera rĩngĩ atĩrĩrĩ twĩ Kajiado County na tũrĩ kilomita nini mũno kuma KU University na mita igana rĩmwe kuma highway-inĩ koguo buroti ndamera o rĩngĩ ũyũ ici ti buroti iria mũndũ agũraga atĩ weterere mĩaka 10 barothi tũgĩũka ũguo ta mera atĩrĩrĩ haha tũrũgamĩte rĩ wathiĩ ũguo na raini ĩno rĩ ũrakora kĩ ũrakora mĩkawa na manyũmba marĩa makĩtwo kũndũ gũkũ nĩ ũhoro wa magegania mũno nĩ ũhoro wa magegania koguo rĩ onakorwo nĩ ku-invest ũra-invest rĩ haha ti harĩa barothi ũgũraga kuma Gĩtengera rĩ ũgĩikũrũka na barabara ya Namanga highway rĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ andũ mokĩte kũmenya Gĩtengera ĩkinyĩte ona kwĩ hĩndĩ barothi ĩgakinya Gĩtengera Kisanju na Isinya cinyitane tondũ rĩrĩ wala mwena wa right na mwena wa left gũkĩte gwakĩtwo no rikane atĩrĩrĩ haha rĩ hena university ithatũ cia igĩrĩ nĩ njake ĩmwe nĩ gũkwerenda gwakwo koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ haha ti handũ ha gũka kuga atĩ wona wagũra rĩ atĩ nĩ gweterera rĩrĩa gũgakũra ĩhĩ actually ũragũra buroti ici na mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira rĩ ũkorere rĩu we nĩwe andũ maroka gwetha tondũ rĩrĩa mũgũnda tondũ wĩna goro wĩna nĩũrendia mũgũnda tondũ nona niĩ korwo nĩ ndĩragũra niĩ ndingĩamba gwaka kĩndũ nĩkĩ tondũ angĩkorwo nĩ 100 meters kuma highway rĩ handũ haha nĩ handũ harakũra na ihenya nĩ hegũka ma investor manjĩre atĩrĩrĩ rĩu kwanja waria magũraga wega mũno hegũka mũwaria hajia kĩa kĩu gĩaku rĩ ndũtũnengere twake betũrũ na tuna ũgwĩka tiga ũkĩneana na ũthiĩ ũgũra mũgũnda no makũgũraga maita matatũ ma ũrĩa ũrendia gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa ũragũra kĩndũ barothi kĩ hakuhĩ na barabara tondũ reke ngwĩre nĩ mahĩtia manene mũno andũ mangĩrwo atĩrĩrĩ buroti tũramwenderia rĩ cirĩ mita igana rĩmwe kuma highway-inĩ ũcoke ũthiĩ ũkore nĩ kilomita ithatũ mũgũnda wothe wĩ hakuhĩ na barabara mũgũnda wothe wĩ handũ hena thitima na handũ hena maĩ ikara wĩtĩkĩtio ũndũ ũmwe na to barabara ya kawaida this is a highway no ngĩrora road reserve yayo rĩ maybe very soon nĩ ĩgatuĩka super highway koguo ũkore atĩrĩrĩ rĩu haha tũrĩ rĩ we ũkũhana andũ nona bypass ya Rwai andũ aya marĩ raini yothe rĩ matuĩkire millionaires instant tondũ buroti ya 50 by 100 kũrĩa rĩ ũrathiĩ kũgũra mirioni 20 gĩtũmi nĩkĩ tondũ barabara nĩ yakwo ona haha rĩ ithuĩ nĩ andũ tũrahe opportunity na ĩno nĩ ĩrĩa twĩtaga golden opportunity buroti nĩ ĩrĩa twĩtigarĩte na nĩ buroti ithatũ nĩ wega tũiguithanĩrie hau ithatũ nĩ ũka mũgũnda ũyũ twendetie wothe tũgĩũka gwatigarĩte buroti 8 ciatigarĩte buroti 8 rĩu itigarĩte ithatũ rĩu itigarĩte buroti ithatũ ndauga tũrabatara andũ atatũ andũ erĩ kana mũndũ ũmwe andũ atatũ magũre mũndũ ũmwe andũ erĩ ũmwe agũre igĩrĩ ũmwe agũre ĩmwe mũndũ ũmwe agũre ciothe ithatũ koguo tũrabatara andũ aigana andũ atatũ na taitũ rĩ reke ndĩmacokerere rĩngĩ barothi ng'ano ici andũ maheagwo nyingĩ cia kwĩrwo taitũ ciathire ciaikũrũkire rĩ ithuĩ tũtirĩ nacio tondũ taitũ rĩ no haha tũtanoka nacio na no mahĩtia monekagire ciarigana haha cikiuma no taitũ cia mĩgũnda ĩno rĩ na twanoka nacio ti rĩa mbere rĩ ciĩho na ciĩ tayarĩ ũrabatara wona warĩha mũgũnda waku rĩ tũgũtransfere with immediate effect kĩu nĩ gĩthũngũ tũgũtransfere hau ũguo na no ũke wona akorwo ndũrĩ na mbeca ciothe rĩ ona waiga deposit ya ngima matano rĩ nĩ tũgũkũhe kahinda ga kũrĩha na rĩu njĩra njega mũno nĩ ũtũhũrĩre thimũ ithuĩ tũkwĩre ũrĩa ũngĩrĩha mũgũnda ũrĩkũ mũgũnda ũcio na wona wambia gũtũrĩha rĩ tũtirĩ na thĩna Susan ni Macharia rĩ kanji karenge kũrenga commercial break wĩngia gũkũhe commercial break rĩ ũrahũthĩra link nene so Susan ni Macharia rĩ oiga can I send tomorrow rĩu kana nĩ mũndũ kana nĩ mbia nĩ atwĩre tondũ haha itiguo plot size ni 50 by 100 mũndũ gwĩtwo Sweetheart plot size ni 50 by 100 Morini wa Irimo I need this na ririkane nĩ buroti cigana ithatũ twendetie mũgũnda ũyũ wothe Susan Macharia roria rĩrĩ pesa nyacokia ni pesa naweza tuma kesho pesa by the way reke ngwĩre o ũrĩa ũkũhũra thimũ na ihenya kana ũrĩa ũgũtũma na ihenya noguo ũkorwo gatagatĩ ka andũ atatũ arĩa mekuoya kĩaya gĩkĩ kana cia ici otherwise no buroti ithatũ itigarĩte ũhoro ũcio ũthire Susan Macharia wona tuma haha rĩ namba yakwa ya thimũ kana ya barothi rĩ yakwa nĩ 0720 203 721 0720 203 721 na nona rĩu ona ahũrĩra thimũ-inĩ ũguo
kindu kia mbere ri Ĩĩ. ni ngomba ndimutumire mbica cia haria turi Exactly. area no ri hana Ĩĩ. ndimutumire map ndimuonie plot icio iria twitigarite ndimutumire title deed area ya plot ile egucagura acoke Susan ugerie njira ciothe nigetha plot iyo nigetha tutumi Tigareke tigarite ngore to Susan ni urenda. Na to Susan. Muno maragitari no Yes. na moka Peter Kagira uga hoya Rosemary Wambui how much I just joined. Rosemary. Na ndona block ithatu. Rosemary Wambui no hindi wa tu join Ĩĩ. reke gutaria kuria turi ndauga Ĩĩ. atiriri twikorwo twetagwo Kisanju na Kisanju ri thiini wa Kajiado County na kuma haha turi guthie kana kuma twika thiini wa Kajiado County na andu aria moe Kajiado County Yes. Gitengera ni tauni ire koretwo igikora na ihenya na rĩtie rĩ igũrũ mũno andu aria moe Gitengera mĩaka 10 irarĩ ho buroti iria ciendagio barabara-inĩ ciendagio 400,000 cirauma 30 million buroti ya 50 by 100 Gitengera irauma 30 million na rĩu rikana atiriri twikendagera tauni ri Yes. turanyita highway ya guthie kundu gwetagwo Kajiado Na reke tumuonie highway riri. tamonie baruthi Tukiaria uhoro wa highway ri. Tumuonie haha. Ino niyo highway. iyo niyo highway ĩrĩa tũraria ĩrĩa tũramwĩra tũrĩ mita 100 tu kuma Kajiado kuma mita 100 kuma highway-inĩ na nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ kuma haha tũrĩ gũthiĩ harĩa ũrona rori ĩkĩhetũkĩra rĩ tũrĩ mita 100 tu no mũgũnda ũmwe wĩ mbere na mũgũnda ũcio wĩ mbere itũ rĩ tamonie mũgũnda ũyũ no mũgũnda ũcio peke yake tamonie thiĩ ũmatwarĩte ũguo kahora ũmonie mũgũnda ũcio noguo tu mũgũnda ũrĩa wĩ mbere otherwise warĩkia na mũgũnda ũcio ũgakorwo wĩ highway-inĩ na twĩ mita 100 kuma highway-inĩ ici ti buroti cia kũrĩma ici ti buroti cia kuga atĩ ũgũre wetere mĩaka 30 ici nĩ buroti ũragũra na mwaka ũgĩthira kana mwaka ũyũ ũngĩ ũkorwo ũrĩ millionaire ũgĩtara milioni ciaku cigana ũna rĩu gũkũ tũrĩ rĩ ndamenya twĩ Kajiado County hakuhĩ na KAG University na twĩ highway-inĩ ya Namanga na kuma KAG University rĩ tũrĩ kilomita ta 3 ũguo ũgakinya harĩa tũrũgamĩte na kũndũ gũkũ rĩ kwĩna andũ makĩte kwĩna mũkawa wĩ harĩa ũguo kwĩna maĩ na thitima na kwĩna maĩ na thitima ndamera atirĩrĩ ũkorwo wĩ highway-inĩ wĩna maĩ kwĩna thitima kwĩna andũ makĩte buroti nĩ cia 50 by 100 naguo thogora nĩ 1.5 ũkarĩha deposit ya 500 bara jũria 600 kana to nginya ũrĩhe nuthu no ũrĩhe ciothe na ũndũ wa mageni ngere ta ito rimwe barothi ũndũ wa mageni atirĩrĩ no ndĩro tũma ona tũkorwo na hinya mũno na tũcokeria Ngai ngatho atĩ hatirĩ ũhoro wa kwĩrĩrwo taitũ ũkanengerwo nĩ harĩa taitũ ciganĩire twanoka nacio haha na no tuma tũke nacio na tũthigĩtie buroti 3 na taitũ ciĩ tayarĩ mũndũ ũrenda rĩ namba yakwa wona mĩhũra kana akũhũrĩre rĩ mũndũ yaku rĩ nĩ cigana yakwa nĩ 0798 008 008 na nĩ tũkurĩrwo 0798 008 008 yaku yakwa nĩ 0720 203 721 0720 203 721 Doris Body rĩ he andũ taranyita tũroiga okĩa nĩ 1.5 500 nĩ deposit ĩrĩa ũngĩruta thĩinĩ wa kĩa kĩu yes Doris buroti ĩmwe tũrendia 1.5 no ũmĩrĩhe ĩrĩ yothe tũgwĩkĩra transfer ya taitũ yaku na no ũrĩhe deposit ya 500 balance waranĩrie na ithuĩ tũkũrĩra ũrĩrĩhaga na barothi ũhoro ũcio wa kũmera twĩ mita 100 rĩ we kũringana na ũguo ũrona rĩ ũrona atĩa no he kĩndũ kĩngenagia yes na kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia rĩ hĩndĩ ĩrĩa werĩra mũndũ harĩa kĩndũ kĩu kĩrĩ na ũmwĩrĩre accurate rĩ mũndũ ũcio rĩrĩa oka handũ hau nona biũ nĩ mita 100 ũguo erĩtwo rĩ acokio nĩ taitũ nĩ weno na ĩtayarĩ rĩ ithuĩ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mũthiru kĩrĩa kĩheaga andũ wasiwasi ũkerwo kĩndũ kĩhana ũgathiĩ ũgakora gĩ kũndũ kũraihu mũno na harĩa ũrerĩtwo kana ũkerwo ĩna taitũ no wathiĩ wetia taitũ ũkerwo eterera mweri ũmwe tu tũkorwo twamĩ process maũndũ macio ti mogũkora aca ithuĩ tũrĩ taitũ ciĩ tayarĩ twĩka buroti nĩ 3 buroti nĩ 3 na ndarora ũguo barothi rĩ haha nĩ harĩa tugaka mwene o kũringana na mũndũ ũrĩa ũgĩũka na ihenya barothi cokia kĩũria please twacokia Doris twacokia nĩ twacokia tauga atĩrĩrĩ Doris buroti ĩmwe nĩ milioni 1.5 ũrĩhe deposit ya 500
koguo buroti nĩ 1.5 million ĩrĩ ĩmwe ti cira ithatũ cira ithatũ nĩ 4.5 cira ithatũ ĩrĩ ĩmwe nĩ 1.5 wĩiga deposit kana ũrĩhe rĩothe na twamera title ciĩ tayarĩ ũngĩaroria atĩrĩrĩ maĩ na thitima rĩ ciĩkuo maĩ na thitima ciĩkuo na kwĩna neighbors Barothi no nyende ũgarũra kamera ĩyo ũguo tuone kana mĩciĩ ĩrĩ haha nĩ kuonekana nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo hihi nĩ hĩndĩ atũjoin nĩ wega ũmonie yes haya basi yes wona tuga ũguo kwĩna maĩ na thitima rĩ na kwĩna andũ maraikara rĩ ũrĩa nĩ mũndũ wakĩte mũciĩ wake nĩ mũndũ ũraikara kũndũ kũu ũguo wala mwena ũrĩa na harĩa marona mĩtĩ ĩrĩa marona harĩa ũguo rĩ kĩrĩa ti gĩthaka ũrĩa nĩ mũkawa wĩtagwo Eden Park wĩ kũu thĩinĩ na mũndũ angĩrorera haha ũguo handũ mũndũ arona tũnyamũ tũhana tarĩ kĩndũ hau ũguo ĩyo nĩyo ngĩti ya kũingĩra mũkawa-inĩ ĩyo nĩyo ngĩti ya kũingĩra mũkawa-inĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gwĩka Barothi gĩkĩ nĩ kĩganda kĩ haha na kĩganda gĩkĩ rĩ nĩ kĩa rĩrĩ no nĩguo ũngĩenda gwĩkĩra karabati haha kunja ũngĩenda kũiriga ũngĩenda gũthondeka kanyamũ gothe karahũthĩra na andũ marauga atĩ kĩganda atĩ kana nĩ kĩrutaga gas kĩrĩa ti kĩa gas kĩrĩa nĩ gĩa gũtukania kagoto na mũthanga magathondeka ikĩngĩ cia concrete magathondeka karabati magathondeka kaburo pavers indo icio ciothe magathondeka na rĩu ningĩ ũngĩrora rĩ ire nĩ ngari ciahĩtũka harĩa bara-inĩ Barothi no nĩ ciakorwo ciakĩhĩtũka no wega na rĩu he mũndũ andũ aingĩ matiĩkĩte ngerekoro Kajiado nĩ mũndũ aiguaga Kajiado akaigua tarĩ kũndũ kũraihu Kajiado ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ kuma Nairobi taũni rĩ gũka harĩa tũrũgamĩte rĩ nĩ ta kilomita 40 kuma Nairobi taũni na haha tũrũgamĩte rĩ tũrĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan rĩrĩa kũrahingagwo mĩhaka nĩ ũndũ wa maũndũ ma COVID gũkũ gũtirarĩ kũhinge kũrataraga kũrĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan koguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũrarutaga wĩra Kisaju nĩ arathiaga wĩra Nairobi na agacoka kilomita 40 Barothi kuma Nairobi taũni nĩ handũ hakuhĩ mũno nĩ handũ hakuhĩ mũno nĩ handũ na ngari cingĩgoma rĩ nĩ ũgũthiĩ magũrũ ũguo yũramenya tũrĩa nĩ tũthiaga kilomita nyingĩ ũguo magũrũ maũndũ magĩũkire mũno koguo ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ buroti ici nĩ ithatũ Cooking with Rizzy rĩ nĩ atũmire mami wao and sister went there twice and they loved it. Get yours today nĩ ũmwe wa andũ arĩa maragũrire haha Cooking with Rizzy na nĩ atũteithagĩrĩria mũno maũndũ-inĩ marĩa twĩkaga ta marĩa ndĩrekaga hwaĩ ma kwetha mbia ona mathahia tu nĩndĩramuonete nĩnguonete I got one of those Kisaju plots. My mom and sister went there twice and they loved it. Get yours today. Rizzy cheers. Thank you. Cheers. Rizzy nĩ ũmwe wa arĩa megwatĩire buroti ici na nĩ thengiũ mũno we nĩ tũkurĩrwo nĩnjiguire heho mũno aha thank you Peter is Cooking with Rizzy Rizzy arĩ kũrĩa gwĩtagwo New Jersey one of the states kũrĩa US na andũ no amenya mangĩtwĩta tũngĩthiĩ kũ tũmatwarete kũu njĩtagwo ngerega gũthiĩ kũu Barothi rĩ kũu nĩ tũgũthiĩ nĩgetha niĩ ndingĩenda kũgererio nĩ ndege iria igũrũ mathaa marĩa maingĩ tũgathiĩ na ngari tũgathiĩ na ngari thengiũ mũno we ũgũtwĩroragĩra twacokia ngatho niĩ njĩtagwo Maina wa Mariland na tuma gũkũ na mũndũ wĩtagwo Barothi tũkĩrĩkia reke ndĩmere nĩ ũndũ wa mũndũ waingĩra ndagĩka ndĩmwĩre atĩrĩrĩ harĩa tũrĩ ndagĩka ĩno ndĩmere atĩrĩrĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Kajiado County na wĩ Kajiado County rĩ twĩ handũ hetagwo Gĩtengera wĩ Gĩtengera ũnyite highway ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kajiado ũthiĩ Namanga ũige Tanzania twĩ highway-inĩ ĩno na kuma Gĩtengera rĩ ũgũka handũ hena university ĩtagwo East African University ũke handũ hena university ĩtagwo KU University na hena proposed university ya Kampala University ũcoke wona wakinya haha ũguo bara-inĩ rĩ wĩingĩre mita 100 100 meters kuma harĩa tũrũgamĩte buroti-inĩ na bara ya rami nĩ mita 100 gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku mũciĩ mwega mũno ĩtika mũciĩ kĩmũciĩ kĩnene na no menya ona ũngĩaka mũciĩ atĩa ona wĩigĩrwo nĩ ngari harĩa ũgũroka magũrũ hatirĩ mũndũ ũkũria haha ũguo nĩ kũndũ ũngĩaka mũkawa nĩ kũndũ ũngĩaka nginya flats na maũndũ maingĩ mega mũno biacara nene ĩno akĩrĩ bara-inĩ nayo nĩ highway haya kũndũ gũkũ kwĩna maĩ kwĩna thitima buroti ici tũkamera atĩrĩrĩ citigarĩte buroti ithatũ na buroti ici ithatũ rĩ nĩ cia 50 by 100 na buroti ĩmwe rĩ tũrendia mirioni 1 na 500,000 buroti ĩmwe tũrendia mirioni 1 na 500,000 no ũrĩhe yothe
tugo transfer title Yes. kana urihe 500,000 balance turekane na turi na kahora ririkana buroti ici ri ciina title deed na ciina ithatũ na itigate buroti ithatu ĩ riu ri we ungienda kumenya uhoro makiria ri ĩ hurira thimu yakwa no ndamira gukuna mai na thitima uhurira thimu yakwa kana uhurira baruthi Yes. na ungikorwo wi kurio ri either wi Kenya kana uri nja wa Kenya na wina mundu ungienda ona oke akuonera kana we mwenyewe kono wende kwionera gukurehe kuona mugunda ni o muthenya nĩ free na ni tuhu ĩ na tukugurira nginya ranji ĩ na tuguka tukuonie nginya title na macini ĩno tuke tukurehe wona waiganira ngoro yaku yona atĩ nĩ tũrakweanĩcia marĩ ũthiĩ na mbere tũgũteithie wĩke search na rĩu rĩ ndĩrenda mahũrĩre thimũ kana makũhũrĩre kana ũrĩa ũkwatoka wabici citũ rĩ nĩoka wabici citũ rĩ ciĩ Thika Road nyũmba ĩtagwo Mountain Mall third floor na kana ũhũre namba yakwa namba ĩno ndĩraheana ti ya wabici ĩno ndĩraheana namba yakwa ĩrĩa wona wahũrĩra rĩ ona ithuĩ tũgũkũrehe namba yakwa nĩ 07 20 203 721 0720 203 721 iyo wahura tugwikira ngari tukurehe tuhu na tukugurira ranji wambe confirm kana maundu maria mothe turakwira ni mama na ningi ona wahurira thimu ri hena indo nyingi muno ngugutumira na WhatsApp ni gugutumira map ya mugunda ni gugutumira location ni ona taito wike search ona taito ni gugutumira wenda wika search wike na tuga tutigitie plot ithatu na 50 by 100 imwe twa 1.5 uria kugena na bahati agure plot yo ri cokeria Ngai waku ngatho na we ukwaga tondu hindi cia thira na plot icio nĩ ithicigana ithatu uria ukwaga tondu auma na weri no ni cia thira ri ndakamake Ngai nĩ egũka na njĩra ĩngĩ na no tũkũmũrehera plot ingĩ njega na no tũkũmwenderia ũngĩenda kũnginyĩra niĩ barothi wa thayũ waigua plot ici nĩ cia gũkenia ũkũhũra 0798 008 008 0798 008 wona tũima haha tũ project ĩno nĩ gũthira ĩrathira rĩ tũkũrora naku tuma ha barothi ri wa mbere reke njuge hena project twĩnayo kũrĩa mwena wa Laikipia County kũndũ wetagwo Rumuruti na Rumuruti thikũ ici nĩ tũrauga atĩ Rumuruti rĩ tũramĩta Investors Paradise tondũ kũu nĩkuo investors rĩu marathiĩ kũgũra mĩgũnda kwĩna mburoti twĩnacio kũu ũguo tũrendia 50 by 100 na 50 by 100 rĩ kũu rĩ tũraciendia 200 kana we athiĩ kũrĩa Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Salama we Nyahururu taũni rĩ ũthiĩ ũnyite njĩra ya gũcoka na Nyĩrĩ kilomita 5 rĩ ũnyite njĩra ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Salama kana Chaufondo tondũ nĩ moingĩ nĩ marenda buroti cia raithi kũu twĩna buroti cia 200 ũcoke ume hau ũthiĩ ro Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Thũbiri rĩ o hau hakuhĩ na taũni rĩ kilomita 1.5 rĩ twĩna buroti ningĩ cia 50 by 100 nacio tũrendio ro 200 na maũndũ marĩa mega mũno na ithuĩ barothi reke ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ atĩ mũndũ wothe ũkwenda buroti ĩyo rĩ taitũ wĩ tayari hatirĩ mũndũ tũrera atĩrĩrĩ eterera taitũ wiki ĩmwe kana mĩeri ĩrĩ aca taitũ icio ciothe rĩ twĩnacio na ciĩ tayari na ningĩ he mũgũnda tũrathagathaga wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Konza City Konza Techno City na ndakwĩra ũgwĩtaga ũguo ngahũrĩrwo thimũ na no ngũgwĩta oro rĩngĩ no nĩ tũrenda ũndũ ũmwe barothi he mũthuri ũranjĩrire barothi wona mũgũnda mwega Konza ũnjigĩre hena ũndũ ũmwe tũreka barothi wa Konza na mũtũthikĩriaga mũno kĩrĩa kĩratũma tũmere atĩrĩrĩ twendaga kwendia mũgũnda na taitũ rekeni tũ process taitũ tũ process taitũ tũcinyite na guoko ũguo tũgatũga nĩcio ici taitũ ya Maryland twĩnayo no nĩ tũrenda o buroti ĩkorwo na individual taitũ nĩgetha we ũrenda kũrĩha cash rĩ tũgakuone taitũ yaku ũhoro wa ng'ano rĩ reke tũtigane naguo na Konza na mũthikĩriaga mũno Konza kũu nĩkuo tugaga the next destination ndiru ĩrĩa wĩga Kogwe sawa no kugweterera uguo twambe tugure ici ithatu cia tigara wambe wĩgwatĩre ire ndĩratagimĩrĩ wanjega nataka hizo za 200k andũ matira makĩhũrĩra thimũ konja arĩa me kũrĩa gaf matira barothi twethere buroti cia raithi rĩu kwĩna buroti cia raithi na koguo twaima haha wona twarĩkia haha buroti ici ithatu ciathiĩ tũkũguthũka rĩu Rumuruti Nyahururu Salama Thũbiri tũtigĩrĩre nĩ twendia nginya icio nĩgetha ũgunĩke onawe. Thank you so much and God bless you. No he mũndũ ũgatĩrĩrĩ eretwo muoya wa Ngũi barothi ta makawe ũgũtũra kĩruru-inĩ kĩa mawega kĩa mawega ma Ngai waragia ũhoro wa mũtheri muoya wa Ngũi thengio mũno na nyiha na Susan Macharia rĩ oiga tukutane huko
no kugete atuma mbia rucio Good. Tukutane huko. Thimu yakwa ndauma haha rĩ na baruthi rĩ. No hure. Twaingĩra ngari rĩ, hũra. Hũra nĩ tũgũtũkĩaragia nawe. Thengiũ mũno. Ngai amwe mũrathime. Inyuĩ mwĩ Kenya, inyuĩ mwĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Ngai oro mũrathima na mĩhaka na mwĩka maũndũ mega. Thank you. Cheers.